ti undu mwega ta bururi riria tukunengera atongoria bururi na handu ha gukira makaroka ofici ciao gutigirira ni mathaitira bururi na matigirira mathina maria makoretwo mahofaniirie andu ni mamethera kihonia kiamo. Mutongoria caguragwo niguo atongoria aria angi amarute kuria maumite gutari kwega amatware kuria merire kundu kwega kuri kuria mari na andu mokiraga rucine gukuhe kura ni undu wa gugwitikia ati maundu maria wa mero geka ri ni ukahota kumeka na ni ukameka andu makene. Akono uririkane thirikari ino ni yereire andu maundu maingi mega muno na kiuga gakorwo thirikari ya aria nini ikimatugirio na matuike anene aria nini ndirauga ke muhuko nini mama mboga mundu tari weciria ni akagia kanyumba ni eritwo ni akagia nyumba mwihoko munene muno na makihe andu mwihoko muno no riu kiria ngari yo ekuite tha ici ri ngari yo ekuite maundu meho matari mega turaigwo muthi guokira ni kuri andu maretwa ndani marero mareka na reke njuge atiriri bona maina tando ndikiriona ni muthomi wa maundu ma uchumi kuri mundu ta ndani bururi ni undu mwega muno ona kumunengera airport miaka 30 tuthondekere nyamu ino miaka 30 ri mabururi makuraga ni undu wa maundu mariko ugwati uria wikuo ri ni ati wa maundu maya na ni watho na no wega tukeraga andu tandu tutire haha kumahenia ati ni watho witikiritie president gwika uria areka surprisingly gutire watho unite ni kuri procurement etagwo Public Procurement and Disposal Act 104 clause ya 104 ni itikiritie procurement ingi gwikwo ni thirikari directly na cietagwo PPI gwikwo itegutinda igithurimwo ona mbunge matimenyaga ni kwirwo meragwo ni irekirwo na no wega tandu act yo yarungiriire ati maundu mangi ni mabata kuri bururi na to nginya thirikari itinde igi subject to kwenda andu ta igwetha andu ta 10 no kwiyumirie mundu mwe ta maina uge ndina bilioni 300 mungejiguithia airport ino etindaga ekiura na etuire muhete hathara miaka ino yothe ri no ndimi manage miaka 30 na ni ngorwo ndaigirira bilioni 236 kuo ndimikurie tuike temwe ya airport iria nene bururi na no wega but then andu ni magirirwo kwirwo ni turonire maina na maina arauga no airport ino ri na tandu tutire bia no tukombire ri tungimunengera ni ekumiran ni ri kuaga andu uri ekuaga ni tukumigitira twita thirikari ndigakorwo riu njogu cirirutagwo miguongo na guku ikahetokirio kuge thiri tandu tithio turamiran andu makaiguithio na magacoka makirwo wega na urua nyamu no niki ko riu ni kuri na kiria twina kiona thina na thirikari ino muno ni kwaga indo ta transparency maina disposal act ino tikuga ma dispose kiharo tikiharo kira disposal no na tikiharo kirendio no to ria maina ongioya turaigwa tirire kimani no turaigwa thiini wa maundu ma mothe marathie na mbere ri na no wega no ario horo igi utheri ati andu aya magwitwa ndani thiini wa deal ino ya kiharo gutiri na mbeca manyitite mauka makaigirira no ni mahe nginya title ya kiharo kiandege no mathi makuwe runi na kiharo kiu na thiini wa 30 years hathara yothe ingithio no tukama ni ithu tukamariha na tutikakurie kiharo kingioro giothe ndugwenda kuga atiriri thiini uria ukoragwo wi hori na ni kuri contract ungisaini ona ithu tutabururi tukuria atiriri ni urekire wega muno ni guturehera mwonjoria no riu maundu maya urasainire ri twita andu ri turokagira ha tandu si ni kuri kindu gitagwo public participation kana participation of the people kunyita andu kumahusisha maundu ma thirikari onao mauge undu ni undu constitutional we na article cia katiba iria ciugite undu ucio no nginya wikwo ona wona mundu no nginya ukiotwire ni turonire maina ni arenda gutuhe mbeca ici contract iria arenda tusainie hana o niguo andu mauge nyamu ino ni njega haha kuheana kiharo kimanejwo ona mbeca icio arenda gutuhe ni njega no riu ri ndangitugirie miaka 30 tutigaka kiharo kingi
Ningĩ ndangĩgĩtwĩra atĩ taito ya kĩharo nĩ warĩthia gwetha mbia nacio na thiĩ hathara na ithuĩ tũkarĩha thiĩ mũthondeke haha ona nona mwĩre no manage no na ithuĩ no twake rĩkũ no twake Naikuru no twake Eldoret no twake Mombatha angĩkorwo nĩ gũthiĩ gũkomba mbeca rĩ no atanakomba no nginya tũmenye cirakombwo ciake maũndũ ta macio nĩmo mekĩte atĩa tatiri ũrĩa maũndũ ũrona maikarĩte in 30 seconds thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri wa mbere rĩ nĩ njugaga Mgala mwena na Hakiumpe president nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ekĩte no na agĩkaga maũndũ maingĩ no kũrĩ maũndũ maingĩ atekĩte no na maya maingĩ ekĩte no kũrĩ maingĩ ekĩte ũrĩa matagĩrĩirwo gwĩkwo no na atinda agĩcomplain atĩ tũra consume propaganda tũtira consume ũmarĩ ũma nĩ atĩrĩrĩ ona ekĩte maũndũ maingĩ marĩa tũramũcukĩra no maingĩ tondũ Adani deal no na ĩrĩ njaga rĩ yacainĩirwo kũ na angĩkorwo ũraigua nĩ mbeca ciacenjanirie moko nĩguo gwĩtĩkĩrwo contract ino rĩ kĩrĩa gĩgũtũma mathiĩ moe tarĩu haha nĩ oĩrĩ can you imagine NHF ĩretĩtie milioni 800 gũthondeka system ciayo ikinyĩre ikĩro cia SHA magacoka makoya bilioni 104 billions bilioni 103 makĩria gũthondeka system ĩngĩ ya NHF ĩho ũngĩcoka twĩre tũra complain tũhũnĩke tũtigana ndeto icio ũngĩciria wega wake na ũru wake wa ũturanĩra ũkona mũndũ ona arĩ na wega ũru wake na wake nĩ ũrakĩra Mheshimiwa Kimani reka ĩmwe tu tuinĩkĩrĩria ũmwe ndigũkũria kĩũria inĩkĩrĩte tiriha ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ the problem ĩrĩa twĩnayo gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ rĩ actually mũndũ ũngĩ-assess wega rĩ nĩ kuonania ati thirikari itũ ti capable gwĩka anything even one project nikĩo raneana nyamũ icio tondũ ndĩngĩhota na ndĩrĩ na mbeca na twagwo cirathiĩ mbunge na mbeca icio rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ nĩcio ici irahakanwo mbunge handũ haitwarĩrwo thĩni handũ haciĩkwo maũndũ marĩa magĩrĩire gũthiĩ kũrĩ andũ ĩkũhe mũhano ũmwe ndĩronire ngathĩti ugĩte atĩrĩrĩ campaign ya Raila ya gĩtĩ kĩu arenda rĩ iraheanĩtwo bilioni cigana 3 cia campaign. Does it make sense mũndũ ũtararĩirio iguĩte atĩ bilioni 3 tũranengerire Raila tũmwĩkĩre campaign nacio atwĩkĩre ki kana acenjie ki tuge ũrĩa Moi akiugire akĩcokeria saito tigĩtĩrĩ nĩ tũkũongerera thani kĩrĩa cia irio Raila thikũ na nyita gĩtĩ kĩu tũtiongerera so ũkona atĩrĩrĩ we are wasting a lot of time no njuge atĩrĩrĩ how statement of president eraugire you see and that's the problem atendaga andũ arĩa mangĩhota kũmũria kĩũria mũndũ mothe arauga propaganda na kĩrĩ he is the one doing the propaganda mũndũ mararia mothe rĩ nĩ propaganda ehithĩire handũ na njokere kiugo ngũrĩte ha kaingĩ president Konde hakuingĩhota kũmwĩra wega amenye atĩrĩrĩ akunga werũ na cuka mwerũ akĩonekaga na nĩ ngũra ko mũndũ wathire rũriĩ ndacuka mwerũ desert akĩigua na ekirwo nĩ kĩoro mũno makĩria na andũ mekũnene na marake muona na rĩu nĩ ahĩkirwo biũ oire rũnyeki akĩigĩrĩra ritho haha ũguo ndaramona we akĩhenia akĩria atĩrĩrĩ ndũronekana rĩu hingũrĩra toto na kũkũ tondũ ndũreka atĩa ndũroneka no nĩ kuonania the fact mwĩrĩ ndũonekaga mwĩrĩ ndũonekaga you see the president can only lead na kuonekana maũndũ marĩa areka nĩ ũrĩa ibuku riugĩte atĩ honokio waku twarĩ na ciĩko cia do you want think man kana hii ndiũĩ na nĩngwenda ũthiĩ research ũrehere mũthuri ũyũ prime minister wa India ndarĩ account ya bengi doesn't have account of the bank ndarĩ mũcara ona ũmwe oyaga wake mbeca ciake ciũka ithiĩte kũrĩ institution ndarĩ mũcara na nĩkĩo ũrona India na population ĩrĩa ĩnayo rĩu nĩ erokeria maũndũ mothe ũngĩrora Mercedes irakerwo kũu Mercedes Ferguson matinga marakerwo kũu all these things BMW kũu nĩ kwĩrorete rĩu in fact nĩguo bũrũri ũrĩa ũrakora na the highest rate India nĩ ũhetũkĩte China ũhetũkĩte China ũthiĩte mũno makĩria maũndũ marĩa most modern yani inyuĩ mũrathondeka ta Kenya nĩ mũremetwo maoka makoya ũndũ ũcio magatwara kĩ magatwara kuo ona Adani to wa India ona Adani ũgĩtwo wake gĩtwo wa India so ũkona atĩrĩrĩ niĩ no njũrie mũno na he andũ rauga atĩ bũrũri ũyũ mbara ĩno yothe nĩ andũ erĩ atĩ Gachagua na president ngũcahice ngũrĩa mbara ĩno ti andũ erĩ nĩ ya mũndũ ũyũ ũmwe tandũ wehithĩte rũriĩ na rũnyeki ũguo
no nwe mwene bara iriku tando mothe angiuga undu ucio rugameri nweka atia it is not important na ndio kahangwire riri bara yake na Gachagua iria nene ni ya Nairobi ino ikindu kingi na gavana yuko Nairobi tando yathire mwena wa gavana Gachagua nake ri akiwa ikungitu nikirathi niyo muno stage matatu Karagaca makirugamana magicoka akirugamia candidate wa UDA Sakanya nake akirugamio ni munene akihoro maita matangitarika so bitterness selfishness ya mundu you see it is not good we need to look properly na twere president utekuhitha gutirathi wega nwagire ukorwo gitwira maundu mana transparency no riu ri kiumwari oguo wewe thwo ki no kandi gucoka utandu wa gwetwo oguo guku station ndukoneka ringi we ota guthiumiritie koguo ri uraingira Kenyans ni tuhorere no kwira njire gikugitu kwi bara yuka kuguna ino bara yukite gutuguna na thahabu ikiraga mwaki-ini reka tugerio mwaki-ini wa turagerio no the end of the tunnel mwena uri ungiri ni tukeyamba na tugakorwo twi haria turi na mutikamake namba twina ni itha tugakorwo opposition kari itha tugakorwo ku kagui gakwita no nginya tukora no makatugire metha-ini no agari toro mahira tikota guthie na mbere tubona mweshimi wa Kimani Ngonjiri na tumona Kimani wa Mwangi na no tukorwo tukinyia muthie toro mahinda ngatho cia mwanya no tuguthie na mbere na gukiaraniria na imenyagwo ni murariti muroki nikio raigwa tukiaria na aria mekuo thiini kwa ceta mweshimi wa Kimani ni twendaga tu ari kuria thiini ni twendaga kumenya ndowendo ithu tigota gutaukwo muno ringi ndenda no niyo erere mwaro nigetha nake athuterebe mwena uria agututereva atumenyithie kiria gituhariririo muthenya maundu maingi na mega no mbere ya wereire kana wereire mwaro na tumenye ciigi nginya maundu ma wonjoria ni agukuhe mbeca gwitukira *317# ciringi ni gatagate ka 70 na 1,000 cagura box imwe hari 5 na nigetha ukuri na kanya ga kwihotana nginya kimanja kia 500 *317# gatagate ka ciringi 70 na 1,000 box ni imwe cagura imwe utiri box itari na kindu no ihotanire nginya 500 ni no gwenditheirie munyaka wa mwathani ikirathimo kireita mwathani kia na nigetha ukiumagara mwathani arathime wira wa moko maku na nigetha ugie na umithio munene ndukenyitanirie na ngwiraga kindu kiria ungika kiuru thiini wa thino ya mwathani ni gukua ngoro kana gute mwihoko no kuriagira ni tondu mwathani witu akiri mwe tago kihuma maina kuma kore kaunti ya Tanga ngatho cia mwanya twambe tuthiruga bina Kenoni oerera mwaro gutire kimenyi umwe uturaga na gutire githinjio tathi